Umuthi tukumulika thoko ya Injinia Kinangofu kaunti ya Nyandarua na thoko ya Nyakarianga Oljororo kaunti-ini oroyo ya Nyandarua. Injinia karati ikunia rimwe rirendio ciringi 2,500, kabici ikunia rimwe rikendio gatagati ka ciringi 400 na ciringi 500, macungwa ikunia rimwe marendio ciringi 5,000, minji ikunia rimwe cikendio ciringi 6,000, waru ikunia rimwe cikendio ciringi 3,000, mboco muthemba wa mwitamania ikunia ria kilo 90 rikendio ciringi 9,800, mbembe nyumu ikunia ria kilo 90 rimwe rirendio ciringi 8,000. Thoko-ini ya Nyakarianga Oljororo waru irebe rimwe cirendio gatagati ka ciringi 650 na ciringi 700, nyanya ithatu cikendio ciringi 35, kabici irendio gatagati ka ciringi 35 nginyagia ciringi 50 kuringana na unene wayo, ngwaci cikendio 5 ciringi 150, minji irebe cikendio gatagati ka ciringi 700 na ciringi 850, gitunguru kirendio gatagati ka ciringi 40 na ciringi 60, mbembe nyumu kilo imwe cikendio gatagati ka ciringi 55 na ciringi 60, ikorobia rimwe rikendio gatagati ka ciringi 40 na ciringi 50 kuringana na unene waryo, na rĩo ibaba rimwe rikendio ciringi 120. Na macio nĩmo tũkũtete gũkũmathĩra, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.